Mwathani hau tuteithie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩngũria tũheo rwĩmbo tũigue mathomo. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Yesu ni mwega. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria 2, twambĩrĩrie hau 1 tũkinye 17. Kĩambĩrĩria 2, twambĩrĩrie hau 1:17. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa 7 Ngai agĩkorwo arĩkĩtie akĩhurũka, atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa 7 Ngai akĩũrathima, akĩwamũra nĩ ũndũ wa akĩwamũra we Ngai akĩwamũra nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte wa gũtũma indo igĩe, ona wa gũciũmba. 4 Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndiakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka, kana gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ. Amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoiririe thĩ mbura, ona akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima mainiũrũ. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa wetagwo Edeni, na akĩũhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuma irio. Naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, ona mũndũ wa kũmenyithania wega ona ũũru. Na kwarĩ rũĩ roimbĩte kũu Edeni rwakunithagĩria mũgũnda ũcio maĩ, naruo roima hau rũkagayũkananga rũgatuĩka rwa mĩmero 4. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila, kũrĩa gwĩ thahabu, nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Pedora, na mũthenya wa ihiga ũrĩa wĩtagwo Onigithi, na rĩĩtwa rĩa rũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, na rũu nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩĩtwa rĩa rũĩ rwa gatagatĩ nĩ Hidekela, naruo nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũĩ rwa kana-rĩ nĩ Farati. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, aũrutage wĩra
na ũikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega ona ũũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, herũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha hau mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, nginya mũreka uroka ũrĩ mũrĩa wa rũĩ, ndebebekaga mũtĩ-inĩ Wambĩrĩria hau mbere, kamũhari ka mbere, tũkinyie 6. Tareka nyinĩre ũrĩa mwendwa wakwa wa rwĩmbo rwake. Ũcio nyendete mũno, rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno. Nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, akĩmate, agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo, akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo. Agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thahabu njega, no rĩrĩ waciarire o thahabu cia gĩthaka. Rĩu rĩ, inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalemu, ona inyuĩ andũ a Juda, ta tũtuithaniei ciira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. 4. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkĩirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itakĩwĩkĩire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega. 5. Atĩrĩrĩ, rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ. 6. Ndĩũtige wanangĩke, naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo, kana ũrĩmwo, no nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria ta cong'e. Ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaurĩre. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Jesu nĩ mwega atĩa twendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnĩtio, akĩũragwo tondũ wa niĩ, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, ũrĩa werira akamũthuria.
Ithomo ritũ rĩ kuma Mathayo 13 kwanjĩrĩria 24. Ithomo ritũ rĩ kuma Mathayo 13 kwanjĩrĩria 24. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ onarĩ hamwe na ngano, ĩgĩthira. Na rĩrĩa nguha ciamerire igĩciara-rĩ, hĩndĩ ĩyo itindiĩ narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩtuĩka igĩũka. Reke tũcokere. Na rĩrĩa nguha ciamerire igĩciara-rĩ, hĩndĩ ĩyo itindiĩ narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbegũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindiĩ rĩkĩrĩkũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩa ũthũ naniĩ wekire ũguo. Nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye, tũrĩcekererie hamwe? Nowe akiuga, aca, nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindiĩ mwarĩmunyanĩria na ngano. Reke ikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Ona hĩndĩ ĩyo magetha nĩ ngera agethi, ambai mũmunye itindiĩ mũrĩcokererie hamwe, mũrĩohe itĩa cia gũcinwo, no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ. Nĩtũkuga wĩtĩkio wa atũmwo tũrorete mũtharaba. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo na mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, akĩriũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ aciirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha.
Mwathani tũiguĩre tha tũtuĩre tha ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩtwa rĩaku rĩaku nĩ rĩamũrwo rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe mũthiri cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aku tũthikagĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya humbĩra na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ Nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai Woiguaga mũndũ tito gũtũũragia ndungata igũrũ tito gũtũũragia ndungata Ngai. Mũthenya wa kiumia wenana thutha wa ũtatũ. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo gwathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ. Twagũthaitha ũtwehererie maũndũ marĩa mothe mangĩtuĩka ũru na ũtũhe maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe. Tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo hanini. Tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ na nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe ũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tuge ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga tene na tene na ũtũtũrĩtie watukinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na aminista ake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana nawe na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na aminista ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathĩri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Twagũthaithĩra bishofu aitũ hamwe nao mũbishofu witũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie nama maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Hau nĩho twakinyia gũcukũra gwitũ kwa rũcinĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhe praise and worship matuinĩre nyĩmbo cia maine nyĩmbo cia gũthathaiya. Tũrũgame. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ndenda tũkĩrũgamaga ũrore ũcio mũriganĩtie nake mũrore wega. No mũrie wĩna hihi ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rũrũ. Mũrie na kwĩre. Mũrie kuma Januari nginya thaa ici no wage ũndũ wa kwĩra Ngai. Arakwĩra ndangĩaga ithe tigwo. Koguo nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhingũra ngoro yaku na kũreke Roho agũtungate.
muthenya wa umuthi ati ugithathaia uririkane kwina ingi mekwenda kuona muthenya wa umuthi kwina ome moyo no matiri no hoti wa kurugama uguo rugamite uthathaie Ngai koguo ihoya. I just want you to take 1 minute and tell God thank you. Umwire Ngai ni wagiriire, umwire Ngai ni manigo kwambararia ona thengia maundu maria ngikorwo ngigerera mwathani no wagiriire. I just want you to take a minute and just go before the Lord and tell the Lord nigwenda gutwarana nawe, nigwenda unyite na guoko gwaku gwatha utuike wa gutwarana na ni thabari-ini ino yakwa, thabari ya kihiko, thabari ya kurera ciana, thabari ya biashara. Just take a moment and be thankful to your Father. Tweragwo ni Ngai wiguaga, ni Ngai wikaga, ni Ngai uhingagia, ni Ngai wetereri wa kurekia ati uke no mukorani. Jehova waririe na Musa musemanie kirema iguru Aisiraeli makiuga matetiria riri waku ikero ciakuwe muthigu ndihota gucitariria Maria ciaku jarie jugiate omuthenya urikiriga Jehova waririe na Musa musemanie kirema iguru nao Aisiraeli makiuga matetiria riri waku ikero ciakuwe ndihota gucitariria Maria ciaku juge Maria ciaku jarie juge omuthenya nani nikwenda gutwarana nikwenda gukumenya mediere kinyona ino ciaku ituike wira erora nikanywe Maria njera kana mae makwa onanie okedwe motha ifurahimo nikwenda gutwarana nikwenda gukumenya nayo mediere kinyona ino ituike wira nikanywe Maria njera kana mae makwa onanie okedwe motha Jehova waririe na Musa musemanie kirema iguru nao Aisiraeli makiuga matetiria riri waku ikero ciakuwe ndihota gucitariria Maria ciaku jarie juge omuthenya together turn our two Jehova musemanie kirema iguru Aisiraeli matetiria mwire ikero ciaku ndihota gucitariria gwaria ciaku jarie omuthenya nani nikwenda gutwarana nikwenda gukumenya mediere kinyona ino ituike
nake umwire atwarane nawe maundu-ini me maku muciĩ-inĩ waku biacara-inĩ yaku ũtungata-inĩ waku ateithagia maundu mothe nĩ ũkwenda kũmũmenya makĩria nĩ ũkwenda kũnyua maĩ marahĩte ona kana mũnjigĩtwo nĩ ndoro no ĩndĩ nĩ ũkwenda kũgĩa na ngwatanĩro nake mũthaithe nĩ Ngai wĩiguaga nĩ Ngai wĩkaga nĩ Ngai ũhonagia ngoro cinamĩte nĩ Ngai ũtũheaga wetereri rĩrĩa tũrenda wetereri nĩ Ngai ũtũheaga anja rĩrĩa tũrenda anja tondũ nĩ Ngai wetha nĩ Ngai wĩiguaga ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũmwĩra atwarane nawe nĩma nĩ mwĩhokeku nĩ egũtwarana nawe ĩtĩkĩra kwaranĩria na Ngai waku twĩragwo nĩ ithe nĩ Ngai wetha nĩ baba waku ũngĩkũigua nĩ baba waku ũngĩgũcokeria ĩndĩ gũtiramakania marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera ĩndĩ gũtiramakania marĩa ũngĩkorwo kũrĩ aku ĩkuĩte no nĩ Ngai wetha mwĩrĩ nĩ ũkwenda gũtwarana nake nĩ ũkwenda gũtwara thabarĩ-inĩ ĩyo ona gathabarĩ kau ũrona ũkĩgerera ge karitũ nĩ Ngai wĩiguaga mwĩrĩ nĩ Ngai wĩiguaga hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo memegwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkĩre hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memegwate arĩa mamanyitĩte mameraga atena inyuĩ tũinĩre atenye mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa twashinaga shire woira arĩa matonyororagia mamenye Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya atĩ wothe mbũrũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkomo tũcokere hau rĩngĩ nacio nyĩmbo twashinaga
Ngai ũrĩa mwega. We nĩwe ũtwarahũrire o rũcinĩ na mũndũ na rita rĩake Ngai, watucokeria mĩhũmũ na watuhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩtwakumia rĩtwa rĩaku na twakwambararia Ngai, twoiga atĩ wĩ Ngai mwega, na nĩkĩo twoiga nĩtũgũtwarana nawe mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Thengio tondũ nĩtwaranĩte na ithuĩ kuma Januari nginya rĩu twĩ Julai Ngai, nĩtuonete ũgĩtũhotanĩra mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twagĩkira kitũ kwĩra tu we nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene Ngai. Thengio Mũrungu mwene hinya wothe nĩtwakira tũkĩneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai. Thengio tondũ we nĩwe ũtũhete bũrũri witũ wa Kenya Ngai, na ũgĩtũhe bũrũri mwega mũthamaki wa iria na ũkĩ Ngai. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai. Cũthĩrĩria harĩa ũkinyĩte Mũrungu mwene hinya wothe Ngai. Ũhoro wa wĩitangĩki wa thakame Mwathani, maũndũ marekĩka mena kĩriga mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Jehova Ngai, mĩtugo ĩrekwo nginya nĩ ciana Mwathani, nginya nĩ andũ agima Ngai. Oi mũthamaki nĩtwakũrĩrĩra nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai. Oi Jehova Ngai, kũrĩa tũkũhĩtĩirie Mwathani, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twarũgama twĩta kanitha wa ACK Kĩũriba Ngai, tũgĩgũthaitha Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai, tũhonerie bũrũri witũ Ngai. Twakũnengera ũrĩa wothe mũnene Mwathani ona ũrĩa mũnini thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha Mwathani, na wa gũtũhe wega waku mũthamaki ũrĩ tha Ngai, gĩtũmi we nĩwe watũheire bũrũri ũyũ Ngai. Twakũnengera kanitha waku mũthamaki ũrĩ tha Ngai, o ũrĩa wĩakĩire na moko maku mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Jehova Ngai, cũthĩria mbara nyingĩ nĩigĩte thĩinĩ wa makanitha mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Twakũnengera kanitha ũyũ witũ wa Kĩũriba mũthamaki ũrĩ tha Ngai, tuĩke wa gũtũiguĩra tha makĩria gũtũhe roho waku mũtheru atũtongoragie Ngai. Jehova Ngai, tũkĩingĩra ona tũkiuma mũthamaki ũrĩ tha Ngai, tũheage wega waku mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Nakũnengera acirika arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Tithuĩ tũkwagĩrĩire mũno gũkorwo kuo twĩ nyũmba yaku Ngai, no ĩndĩ nĩ ithuĩ thurire tũke nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Ngai. Gĩtũrathimĩre gũkũ nyũmba-inĩ yaku Jehova Njire. Twaneana mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku Ngai. Thengio nĩ ũmwĩkĩte maũndũ mega Ngai, gĩtũmi Mwathani nĩtũrona arĩ ona hinya na wega waku Ngai. Mũrathimage rĩrĩa aroka gũgũtũtungata mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mũrathimage hamwe na nyũmba yake mũthamaki ũrĩ tha Ngai, akiumagara na akĩhũndũka twetia thakame ya Jesu Kristo ĩkamũgitagĩra Ngai, hamwe na bamĩrĩ yake mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Ona tũtingĩriganwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũkĩra gũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, onake mũririkane no mwĩke wega Ngai, ona agĩtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Jehova Ngai, ũkorwo wĩ thĩinĩ wake mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũtingĩriganwo nĩ mĩciĩ itũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. We nĩwe watũheire mĩciĩ Mwathani na ũgĩtũhe bamĩrĩ ici Ngai. Tũririkane maũndũ-inĩ mothe mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũririkanĩre ciana citũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Cũthĩria nĩ gũkĩte ũhoro wa njohi itarĩ ona ina marĩtwa maingĩ Mwathani, ona ingĩ iretwo marĩtwa moru mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Jehova Ngai, tene tuonaga athuri akũrũ nĩo magũaga bara nĩ kũnyua njohi Ngai. Rĩu ciana citũ Mwathani nĩcio ituĩkĩte cia kũnyua njohi na kũgũaga mĩtaro mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Nĩtũrarora tũkona rũciũ rwa ciana witũ mũthamaki ũrĩ tha, tũkaũiga tu moko-inĩ maku Ngai. Ũtuĩke wa gũtũgarũrĩra ciana citũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũgarũrĩre mĩciĩ itũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai, kũrĩa kwagĩte thayũ. Jehova Ngai, ũtũhe thayũ kũrĩa gũtarĩ ũrũmwe Mwathani, tũhe ũrũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cũthĩrĩria kũrĩ ona mĩciĩ ya atumia ndigwa mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Jehova Ngai, o ũrĩa watũmire Elija mĩciĩ-inĩ ya atumia ndigwa mũthamaki ũrĩ tha Ngai, arĩa mũthamaki matigĩtie kamũtu na tũmaguta mũthamaki ũrĩ tha Ngai, ũka nĩgetha ũmaihũrĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakĩneana mũthenya ũyũ wa kuoya moko-inĩ maku Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Jehova Ngai, twĩkuoya twĩiga moko-inĩ maku mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Jehova Ngai, nĩ ithuĩ wathurire nĩgetha tũkũinagĩre mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Cũthĩria nginya mathaa marĩa twĩrutagĩra ũtukũ na mũthenya mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũheage wega waku Mwathani, tũkiumagara ona mathaa marĩa tumagaraga ũtukũ Ngai,
ũgatwaranaga hamwe na ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Wanana ona mwarimũ witũ Mwathani ngaruia moko-inĩ maku Ngai, onake mũririkane no mwĩke wega Ngai. Cũthĩrĩria wĩra mũnene mwarimũ arutaga mũthamaki ũrĩ tha Ngai, tuĩkaga riumagare ona ihũndũkĩro rĩake mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Mũgitagĩre ona rĩrĩa arainũka na nduma Ngai, gitagĩra ona bamĩrĩ yake ona andũ arĩa metanĩtwo nake mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Waikũhoya mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ twĩrĩgĩire nĩ ũgũtũigua Ngai, na nĩ watũthikĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Namo marĩa tũtanakũũria na nĩ ũmoĩ Mwathani, ũrotũhingĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twana twacokia Ngai. Digatiga kuga ore mwega, digatiga kuga wega. Mamaria mole ojekera baba, digatiga leo. Oh, digatiga ore mwega, digatiga Mwathani agocwo, tũgeithanie ũguo Mwathani agocwo. Mawĩko maku we Ngai nĩ makenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania, na ndũrĩhagia ona ndĩrirĩria gũgũtũkia ananena. Mawĩko maku we Ngai nĩ makenagia
thengiũ mũno praise team nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩu. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũhoya tũheo rwĩmbo tũheane ngatho. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe kũmenye. Ahota ũkona menye mĩrĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe kũmenye. Ahota ũkona menye mĩrĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Itangĩrĩra Roho waku Mũtheru, ndingĩhota gũkũmenya Mwathi wakwa. Nĩndiakwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu, nĩguo Roho waku atũũre thĩinĩ wakwa. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmarora na maitho ma tha, maitho ma thayũ na ma wendo, nĩ ũndũ ona kwagĩa andũ aingĩ mũno makũremeire atĩ nyũmba ya Ngai matigũthiĩ, ona matingĩruta indo ciao atĩ nĩgetha ũcokerwo nĩ ngumo, riri na gĩtĩo, no wĩtigĩirie ndungata taya me haha Mwathani, maturĩtie ndu cia ngoro, cia meciria na cia mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na ciana ciaku haha marũgamĩte menyihĩtie mũno. Mwathani, ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha igũrũ rĩao, monania rũri rwa kwĩnyihia nĩ ũndũ wa kũmenya wega atĩ matu-inĩ kwĩ Ngai, gũcokagĩrio guoko na njĩra itiganĩte, na nĩkĩo ciana ici ciaku Jehova mamenyire o wega atĩ itherero kana rũgũrũ, east or west, kaba kwa Ngai, tondũ nokuo kwega kũu kũngĩ nĩ gũte. To nyũmba ya Ngai nĩkuo kũmũheanikĩrĩra wa kũgegania Jesus Christ gatũrũme ka Ngai. Marore na tha ciaku wone kũhinyara, gũtingiara kwa ngoro ciao, meciria kana mĩĩrĩ, kana gĩcunjĩ kĩa mũtũũrĩre. We nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega na gũtirĩ thome ũtoĩ. Warĩkia kũmarora ũguo Mwathani, ndagũthaitha niĩ ndungata yaku, wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha harĩ o ũmwe wao, o atĩ o ihoya mũndũ akũhoyaga agagũthaitha, egũkũ kanitha-inĩ kana keheri-inĩ kana egwake mũciĩ, wĩtĩkĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai kũmũhingĩria kĩrĩa atũũraga etereire na akũhoyaga, nĩgetha aikarage kũũra-inĩ atũũranĩtie na andũ acio angĩ a mũtũũrĩre, nĩ tondũ nĩ mwana waku wa Isiraeli, o ta ũrĩa wamenyagĩrĩra Isiraeli, mwana waku gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ icio igwĩtwo Aperizi, Ahivi, Ahiti na Akanani. Ĩtĩkĩra ũyũ nake atuĩke mwana waku kĩũmbe,
please umumenyagire ta kiuma gĩaku kĩa ritho Ngai kiumagara na gĩcoka one toro one wĩra-inĩ wake thiĩ na mbere kuongerera umithio nĩgetha akona gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba na mũtũrĩre wake ũrĩ wothe mũtuge we mwene na ciana ciake angĩkorwo ena mũthuri ũmũtuge no mwende na mũthuri wake angĩkorwo ena mũtumia kinyĩria mũtumia wa mũthuri ũrĩa ciaku angĩaga gũkorwo na ciana gũtuga ciana ciake na gũcirathima na gũcimenyerera angĩaga gũkorwo na aciari ũkaririkanaga aciari ake nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ we kĩũmbe otherwise nĩ mahoya na kĩrathimo kĩa wĩtĩkio mũno na tondũ ndakũhoya niĩ ndungata yaku nĩ ũthikagĩrĩria na ũkanjigua nĩ ndenyihia nĩ ũndũ wa kũnjokeria mahoya macio otherwise in the name of the Father, Son and the Holy Spirit no wega andũ othe gũkiuga hallelujah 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 amen. Nĩ karũgendo tũtwaranĩte na Ngai ũyũ handĩ tiho ndatũire nĩ wĩra ndutĩire wagi-inĩ wakwa ndiarĩ na mũndũ ũngĩ no mũhia nĩ gathabarĩ gatakĩmenywo nĩ arata nĩ karũgendo tũtwaranĩte na Ngai ũyũ tiho ndatũire nĩ wĩra ndutĩire wagi-inĩ wakwa ndiarĩ na mũndũ ũngĩ no mũhia tũheane tai kana karĩko gakwa na Ngai kwa ekĩharagĩria nĩ karũgendo tũtwaranĩte na Ngai ũyũ handĩ tiho ndatũire nĩ wĩra ndutĩire wagi-inĩ wakwa ndiarĩ na mũndũ ũngĩ no mũhia nĩ gathabarĩ gatakĩmenywo nĩ arata Ngai ndũnogagio nĩ ithuĩ rĩothe rĩrĩa tũgũkũhoya nĩ ũtũthikagĩrĩria wega na ũgatũcokeria mahoya o ũrĩa mũciari atarĩ anoga gwĩtwo maitũ kana baba nĩ ciana ciake o atĩ ona mwana atoĩ kwaria nyina nĩ ekũmũthikĩrĩria na akamenya arenda atĩa na aroiga atĩa ũrĩ ithe witũ Ngai o atĩ ona tũtoĩ kũhoya no ũtũthikagĩrĩria ta ciana ciaku no ũkamenya ũrĩa tũroiga according to Romans chapter 8 verse 26 nĩkĩo twacoka igũrũ rĩa ciana ici ciaku Mwathani maturĩtie ndu cia ngoro cia meciria na cia mĩĩrĩ andũ aya Mwathani nĩ gũkũigua na gũgwathĩkĩra nĩ ũndũ ona andũ marega kũruta type no wĩtigĩirie aku Mwathani ta aya me haha moĩ matu-inĩ kwĩ Ngai ũiguagwo na agathĩkĩrwo na agacokerio guoko tondũ indo ciothe nĩ cia Ngai ũtũhetera ũguo tũhũ tũtingĩhota Mwathani gũcicokia na twĩke ũndũ ũngĩhutia ngoro yaku no nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo nĩkĩo andũ aya me haha Mwathani gwĩka gĩko kĩu gĩa tha nĩgetha wĩra waku ndũkanagwe mahinda marĩa ciana ici ciaku mena mĩhũmũ hĩndĩ ĩno mahĩndĩ mao me maigũ ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha Mwathani nĩgetha andũ aya aku mahe appetite nĩ ũndũ wa ũguo megwĩka gĩko kĩa mũthemba ta ũyũ andũ aya makarĩa matekũira ngoro na ũkamonagĩra gĩa kũrĩa hingo ciothe makaikaraga mahũnĩte makahana nyũgũnyũgũ kũhũna nĩ ũndũ kũrĩa nĩ maandĩko nĩwe ũroigire kĩgũta gĩtikarĩa according to 2 Thessalonians chapter 3 verse 10 atĩ gĩgũta gĩkue kune ng'aragu na kuona aya Mwathani nĩ marutaga wĩra makahota kuona gĩcunjĩ ta kĩu
etekera andũ aya matikanathiĩ njaga matikanakue nĩ ng'aragu. Matugage no mendage no mahingagĩrie wendi wa mahoya mao, maikarage na thayũ na maikarage makenete na andũ aya mathiĩ ũrĩrĩ gũkoma, magakoma ta twana makahũna na makanyotoka toro, matekũgio nĩ ngoma ũtukũ na iroto njũru na kũrara makĩng'ũra gwĩthũa mwĩthũa ũrakora andũ ũtukũ arĩa magũthũire. Aya magakomaga wega makahũmbagwo riri magokĩra me fresh gũthiĩ gũtungata wa theru. Wega waku maingahagĩra no maiganage na ũkamatugaga na maũndũ marĩa ngoro ciao ciendete matangĩmaruta wega-inĩ wa Ngai. Otherwise, mahoya ma wĩtĩkio mũno Jehova ũngĩhingĩria. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. No wega andũ othe gũkiuga hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na wega inyuĩ mũtigũcoka kũrara mũkĩng'ũra. Nĩkĩ ũndũ gĩũkĩte matukũ maya andũ marara makĩng'ũra nĩ ũndũ wa kũrega gũthikĩrĩria Ngai. Arĩa angĩ kũrwo nĩ toro, inyuĩ mũrĩkomaga ta twana mũkanyotoka. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũkũhe kwaya magoce Ngai na rwĩmbo, coke tũigue notices.
ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua notices. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa nĩ ũndũ wa ageni nĩ ani Njambi na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Na handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wagai nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ nguoya kanya gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Arĩa maratwĩrorera online me welcome, na inyuĩ mũkĩte mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na angĩkorwo wĩ mũgeni ndũrĩ wathoma na ithuĩ rĩngĩ kana ndwĩrĩga gũthoma na ithuĩ, nĩ kanya gaku ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Wĩciria twĩna mũgeni. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrega. Rĩtwa njĩtagwo Nancy wa Rũgũrũ wa Gatua, mũtungatĩri ũrĩa wĩ harĩa mbere mũgeni. No ti mũgeni tondũ nĩ etagwo, nĩ mũtungatĩri wanyu Chris Mendũgũ mũno, na rĩrĩa anoka ndikoretwo tũgĩũka hamwe nake nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ thĩinĩ wa kanitha. Njoke njuge atĩ nĩ ngenete mũno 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 nĩ ũndũ wa Jesu gũkinyia thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Njuge atĩ nimeokoka, Yesu ni Bwana, ahonokirie akĩnduta nduma-inĩ akĩndehe ũtheri-inĩ wake, na nĩ angenagia tondũ nĩ akoragwo anyitĩte guoko na nĩ ndĩmuonete agĩtuĩka wa kũnjika wega. Na njuge atĩ ti therũ no gũtuĩka wa gũtorania tondũ Jesu nĩ atoranirie. Na njoke njuge atĩ nĩ ngenete mũno kuma rĩrĩa njũkire thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, mumebarikiwa sana. Mũtungatĩri nĩ ũrĩithĩtie andũ aya wega, na nĩ tũgũkũhoera ũthiĩ na mbere na fresh anointing, ũthiĩ na mbere na kũmatungata tondũ nĩ maroneka nĩ arĩithie wega. Nimebarikiwa sana, nĩ kiugo, mahoya and praise and worship, na ndũngĩrigwo nĩ andũ maraina me thĩinĩ wa roho. The presence of God is here. Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime. Nimebarikiwa sana. God bless you so much. Choir. Choir. Twakena mũno nĩ gũtũcerera, tondũ rĩrĩa rĩothe mũtungatĩri anoka okaga e wika, no twakena mũno na wĩ karibu sana hĩndĩ ĩngĩ gũthoma na ithuĩ ona mũtungatĩri atarĩ kuo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Notices citũ ihana ũũ nĩguo mwatungatire Ngai witũ na indo cianyu. Mũhothi wa kwĩyendera mbeca ciothe ituranĩirwo ciarĩ 35,000 35,000 na ciringi 310. Tithe, mbeca ciothe ituranĩirwo ciarĩ 55,000 na ciringi 341. My covenant with God, karĩko 5,000 na ciringi 500. Thanksgiving, Heart of Mercy ciarĩ 4,000 ciringi 500, ciringi 50, sorry, 4,000 na ciringi 650, sorry. Special Thanksgiving nĩ kwarĩ na special Thanksgiving 200,000. Sunday School 3,000 na ciringi 500. Q-River nĩ mathomete gũkũ mũthenya wa Wednesday ciringi 665. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka ciringi 352 na ciringi 816.
352,816. Ici nĩcio notices cia iria twĩnacio. Harambee ya Jerusalem no tũkũmũririkania rĩngĩ ĩgakorwo ĩkuo mweri 6 mweri wa 9. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio nĩgetha Ngai atuonekanĩre ithuothe na tũgahota kũrũgama na gũsupport Jerusalem Cell Group. Na nĩ ũndũ wa ũguo andũ a Jerusalem twarĩkia gĩthomo nĩ mũgũtithia harĩa mũtithagia nĩ mũtungatĩri nĩ arenda kwaranĩria na inyuĩ. Tithing Sunday ĩkoragwo kuo every second Sunday of the month. No ũtithe kũringana na ũrĩa Ngai angĩkorwo akũrathimĩte. My covenant with God ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month. No kũringana na ũrĩa Ngai angĩkorwo akũrathimĩte no ũcokie karĩko gaku any Sunday. Ladies Fellowship ĩkoragwo kuo every Wednesday. Nĩ gũkorwo na service ĩmwe yũkaga 6:30 rũcinĩ ĩkarĩkĩrĩra 7:30 rũcinĩ. Nĩ gũkoragwo na fellowship ĩngĩ o ya atumia thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Senior citizen macemanagia gũkũ kanitha-inĩ na mũgacemania gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 5 tondũ nĩ gũgakorwo na Holy Communion. Men Fellowship ĩkoragwo kuo every first Thursday ya mweri gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Well Gathering ĩkoragwo kuo the first Wednesday of the month, koguo ĩgakorwo kuo wiki ĩyo ĩrĩ ĩngĩ. Atumia ĩno nĩ atumia othe, all the ladies. Talent Week ĩkambĩrĩria 3rd of August ĩrĩkĩrĩre mweri 9. Koguo atumia othe tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria tondũ wiki ĩyo yothe kwĩna program ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. Jerusalem Cell Group mena fellowship yao mũthenya wa Thursday mweri 30 kwa wakamakia mũciĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa othe maraigĩrĩrwo moko. Nĩ gũgakorwo na rehearsal nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko kũrĩa St. Paul's mweri 8 wa August thaa 2 cia rũcinĩ. Angĩkorwo mwana ena 12 years, aciari magakampani mwana ũcio na mũrũgamĩrĩri na mũharĩrĩrie Thanksgiving tondũ nĩ gũgakorwo na Thanksgiving nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa kũigĩrĩrwo moko. Koguo andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko kwĩna rehearsal mweri 8 St. Paul's thaa 2 cia rũcinĩ na mũgathiĩ tene nĩ ũndũ wa program kwambĩrĩria tene na mũgakorwo mwĩharĩirie wega na Thanksgiving. Arĩa othe maraigĩrĩrwo moko nĩ mũkũrio mũtithie hanini muone Evangelist Lois twarĩkia service ĩno ya Gĩkũyũ. Kanitha ndĩna kĩeha ngĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa mũthuri ũretwo Peter Gatũrũhũ Gacanja. Peter Gatũrũhũ Gacanja nĩ baba wa Nancy Kĩrori na nĩ father-in-law wa Bernard Kĩrori. Acio nĩ aciriki aitũ na nĩ members a Canaan Cell Group na nĩ members again a Cluster 2. Ithe wa Peter Gatũrũhũ nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani rũcinĩ rwa Monday na family nĩ makoretwo magĩcemania kũrĩa kwao na Nyuki na twarĩkia Kikuyu service o ta ũrĩa twĩkaga family ya St. Peters twĩna service kũrĩa kwa Mr. and Mrs. Kĩrori na kwao nĩ ũndũ wa members arĩa matoĩ kwa Mr. and Mrs. Kĩrori. Twagera bara ĩno ya Rubis nĩ ĩrarĩmirwo nĩ njega mũno. Twakinya harĩa hena junction ya Barainya gũkũ branch ũingĩre na on your left gabarabara ka mbere ũingĩre nako nĩkuo tũrathiĩ nĩgetha tũgĩe na fellowship tũhoe na family ĩyo na tũmomĩrĩria na makĩria tũrathiĩ gũ-celebrate the life of Joseph Gatũrũhũ tondũ Ngai nĩ aramũhete matukũ maingĩ. Joseph akahurũkio mũthenya wa Tuesday kũrĩa Nanyuki Sweet Waters
na kwao nĩ hakuhĩ na kanitha ũrĩa wa Mirema PCA. Koguo kanitha tũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ ĩyo nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmahe hinya na thayũ, na makĩria ihinda rĩrĩ mareharĩria kũhurũkia mwendo wao. Mũgĩe na afternoon njega, na tondũ tũkonana mweri mwerũ, mũgĩe na mweri mwerũ wĩihũrĩtwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na Ngai amũrathime mũno. God bless you so much. Nĩ thengio mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũkũheo rwĩmbo, tũhe our preacher time njega yake ya gũtũhunjĩria. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, ici nĩ ciana ciaku Mwathani, marokire gũkĩra na nĩ moima na kĩhoto, mĩena ĩna yumaga rũhuho, mũndũ gũthiĩ kũhingia mabata matiganĩte, no thutha wa gwĩcokera ona arĩ wega kaba kwa Ngai, to nokuo mangĩgaya kĩrĩra gĩa kuma matu-inĩ kĩhanĩtwo nĩ Jesũ gatũrũme ka Ngai agereire harĩ mũndũ. Nĩ waya nĩkĩo manyiha mũno me mbere yaku, mainamia mothiũ ma ngoro ma mwĩrĩ na meciria, meka ũguo nĩ ũndũ wa kũnyotera, kũhũtĩra, na gweterera igũrũ rĩroiga atĩa. Mwathani, ciana ciaku angĩaya kũnyotoka na hũne kĩu wetereire, ũhũthĩrĩte niĩ ndungata yaku, nĩ ndagũthaitha mũno wĩtĩkĩre kũgocithia mũrũguo. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit, no wega andũ othe gũkiuga haleluya. Tũngĩikara thĩ nĩguo rĩngĩ inyuothe ndĩmũgeithie ngeithi cia wendo wa Gatũrũme, kũngĩaga gũkorwo hihi na mũndũ mũgeni ũtarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndanakorwo kũndũ gũkũ, gĩtagwo Gatua. Gũtirĩ mũndũ wa rĩtwa rĩmwe, marĩtwa nĩ makoragwo me maingĩ, no ũngĩkĩgweta mothe nĩ mariganagĩra. Rĩu ndũgĩkĩriganĩrwo nĩ rĩtwa rĩmwe tu Gatua. Na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, tũikaragwo haha o itũũra rĩrĩ rĩa Mũgumo. Mũtungatĩri my friend nyihaga mũno, Reverend Chris, nĩ kũnjĩhokera ũrĩithi waku, tondũ ti othe marĩ ngoro theru na marĩ ũtana tawe, andũ nĩ magĩire gĩkoro, hatirĩ bata ngũhithe, kawĩiru keho gaceke we kaheanagwo nĩ ngoma.
ate gwitikira guikara handu ta hau na unjehokere uriithi waku toro uguo my brother. Andu ni makiuragie Bwana Chris ararathimwo niki ni Ngai no hitho nĩ gĩko ta kĩu wĩkaga na macio mangĩ na mahoya ndaigua ahoerwo haha wega takĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Thank you very much my son, tondũ nĩ ũrakĩona ndĩkĩrĩ o mũthuri gũgũkĩra wĩ mũriũ wakwa. God bless you very much, na ũtũũre na thayũ we mwene na famĩlĩ yaku. Nĩ ngenaga rĩrĩa ũkũnjĩta nĩgetha kamenyithia andũ aitũ igũrũ rĩroiga atĩa. Nĩ ndacokia ngatho nĩ athomi megũthoma wega mategũtondoira, tondũ nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩrarĩ andũ aitũ. Nĩ ũkwĩra mũndũ tũthomere, na kaĩ ti Kĩnjĩrĩmani arathoma kana kĩ French nĩ Gĩkũyũ hakuhĩ erume rũrĩmĩ agĩtinda akiuga ũkona rũrĩmĩ ta rũngĩmerũka na kũrĩa thĩinĩ, na kaĩ ti Kĩnjĩrĩmani arathoma nĩ Gĩkũyũ. Ũhoro ũcio ũgatũmakia mũno. Acio ngũigua kũmanekera ona gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩao nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega tũkaigua ũrĩa ciugo irerwo itegũterũrangwo. Na nĩkĩo ndĩmũragia kaingĩ mũno mũikarage twana tũtũ twitũ tũnini mũgatwaragĩria Gĩkũyũ. Ngai ndarĩ na mahĩtia agĩtũhe this language, ndarĩ na mahĩtia agĩtũtua andũ a kĩrĩma, arĩ na mũbango mũnene mũno ona matũmena tondũ tũrĩ a kĩrĩma, tondũ rĩu mũndũ mũgĩ ndakĩmĩhere ũhoro. Tũgũtũra tũrĩ a kĩrĩma na tũgĩtũre twendaine nĩgetha matũcaria magatwaga tũhane andũ a Karau. Mwĩrutei na Karau tondũ nĩkuo gwitũ. Kaba kwaria ũhoro wa ma, gwitũ nĩ Karau, ũguo nĩguo tũhana. Ũguo nĩguo tũhana andũ a Karau. Ona hĩndĩ kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi nĩ mũkũririkana, angĩkorwo warĩ mũgĩ by then. Gũtũgucia na mũgucĩri ũcio tũragucĩtio naguo Karau. Wega witũ nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũhehetaga kĩrĩa twaneo, tũkarĩa wega na nĩ tũkuagwo nĩ meri icio twaheo na tũgakuo nĩ mũgithi hatirĩ batangũhithe. No tũgeka ũrĩa kwagĩrĩire Reverend Chris, tondũ tũtingĩrũgama na ngoma, tũrũgamaga na ũhoro wa mohoro mũtheru ũrĩa wĩna kĩhoto. Mũndũ ũcio acokire agĩũka akĩoya itingĩ ciake ciothe iria tũhete atĩ nĩ cia thitima, ũcio tweta Moi akĩinũkia. Nĩ ũndũ ũcio ti hĩndĩ twambĩrĩria tũtũraga tũhana ũguo, atĩ ithuĩ tũrũgamaga na tũkehanda na wega wa Ngai na ũrĩa igũrũ rĩroiga. Amen. Tũkĩrute na andũ acio, na gwagĩkinya mwaka ũngĩ tũkĩrorete twakinya hau mũgatũkia andũ a Karau, tondũ nĩ Ngai waheanire Karau nĩgetha tũthome nake. Tũtingĩtũra na maithori tũrĩraga nĩ ũndũ wa kũmenwo na kũnyararwo na maũndũ ma mũthemba ta ũcio, na gũkĩũragĩrwo ciana na kũragĩrwo atumia na anake na airĩtu na athuri, ona bũrũri gũgĩthĩnio na kũharaganio na gũthũkio kahana kĩharo kĩwanja. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndĩkĩrĩ na kĩhoto twĩna mũtungatĩri, tondũ tũhe ahe license ya gũtara andũ na kũmahe mwerekeo na kũmera ĩno nĩ ya kũrĩo na ĩno nĩ ya gũteo. Rĩu mũtigagĩtĩkĩre biũ tũcokie guoko ta ũrĩa twamwĩraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩa twarũmĩirwo. Kaba gũkĩ tũgakiumĩra, tondũ no twamwĩraga na ndĩroiga ma Ngai, niĩ no ndoigaga na ndakwĩra ũkauga tũgokĩra tene mũgĩthura ũrĩa twamũkanagia. Rĩu kĩonei. Nĩ ũndũ ũcio mũtũthikĩrĩrie ndagũthaitha, nĩgetha wona twakinya hĩndĩ ĩrĩa please mwagĩũkĩra thuraku nĩgetha tweherie maragara mothe, tweherie maragara and so forth. Tũtigagĩtũre na ruo na kĩeha na maithori. Amen. Yes, ngũkiuga thengio nĩ gũtũthomera wega. Muoroto wa kiugo kĩa theme kana muoroto wa mahunjio ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenya twathiĩ tumĩte kũ na twathiĩ kũ na twĩha. Theme muoroto nĩ atĩ twarĩ arĩhĩre thogora, twarĩ aharĩrĩrie wega o kĩambĩrĩria. Twarĩ aharĩrĩrie wega o kĩambĩrĩria nĩ Ngai. Twarĩ aharĩrĩrie wega o kĩambĩrĩria nĩ Ngai. Na kiugo kũharĩria nĩ kiugo kĩhũthũ mũno my brother, onawe my sister, tondũ ta rĩu nĩ njũĩ oma atĩ wokĩra nĩ wĩharĩirie, tondũ nĩ ũkũmenyaga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ ũgũka nyũmba ya Ngai. Wokĩra wamba gwĩcocora
we cocora wega gwicocora gwicocora wecocora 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 wathondeka njuĩrĩ na wabucabucia kanua guo ndũgagĩtuĩke thĩna ũikaranĩte na mũndũ ũcio ũngĩ wamũheherera akaigua tarĩ mbĩa ĩkwĩrĩire kanua wecocora wega mwĩrĩ wecocora kanua wacoka wakomia njuĩrĩ kanjuĩrĩ kaũndũ rĩu wagĩkĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtuĩke smart tondũ nĩ ũhoro wa makanitha is state house of God kanitha-inĩ ũũ atĩ tarĩu korwo wetwo nĩ Ruto ndũngĩhũrĩra ndangari mwĩrĩ na ndũngĩthiĩ na kobokobo state house no kinya ũthiĩ ũmĩte wega ta karĩithi nĩ ũndũ ũcio nĩ kĩhoto gũthiĩ nyũmba ya Ngai wĩ smart na ti gũthiĩ na taritari nĩ nyũmba ya Ngai kana kobokobo nĩkĩo kuona kinya karatũ gakahũrwo rangi wega ũrĩa kahana ũgakuo itha nĩ kamũtumba gatandũkwo ũgathiĩ nako nyũmba ndĩrenda kuga nĩ ũkĩharĩirie na wethagathaga wega you see na nĩ njũĩ no ũtamũrire ndubia nĩgetha at least na waikia kĩndũ kanua ĩni tondũ ngĩona ĩtararĩa ndĩragucia waroka kũrĩa nĩgetha ũgĩtinde na gatatha nĩgetha ũhote gũtwarithia wega rwĩmbo na itemi rĩrĩa ũheirwo nĩ Ngai toguo ndona twĩna mwanake mwega ndiwathiĩ kũ mwanake ũcio nĩ mwanake ũrĩa kana oimire nja nĩerwo nĩ ndamũhe kĩara nĩ ũndũ wa gũtũinithia wonderfully ngũragia na rĩko wangwatia mũndũ ũyũ Kirisi okainithagia handũ andũ metoro thank you very much ona mũirĩtu uma haha nawe wĩna kĩara my daughter hey wonderful you know Esther nĩoiga surely you have worked congratulations Reverend kanitha ũyũ is a church and a half mwenye macho habiwi tazama it is so written on the face ati ndungata cia Ngai cia goro cia magegania ngaciokire gũkũ ndũĩ ndĩrũigwo gũta mũthuri tondũ nĩngĩthiĩte kũingĩ ũguo andũ nĩ mathire toro na makĩgũra mĩrengeti no aya Chris matu-inĩ kwĩ Ngai otherwise rĩu ngũkiugaga twarĩ aharĩrĩrie wega nĩ Ngai o kĩambĩrĩria na naguo ngũtaragĩria ũhoro wa preparation kana kwĩharĩrĩria o kĩambĩrĩria mũbango-inĩ wa Ngai mũndũ ombĩtwo mũharĩrĩrie wega atarĩ na mehia na atarĩ wa kwĩhagia tũtiombĩtwo twĩna mehia na Ngai tatũmbire tũtuĩke andũ a kwĩhagia far from it no torĩa ũthondekaga kĩndũ ndũthondeka ũguo mathogothanio ũthondekaga kĩndũ biũ kĩega na kĩharĩro kĩndũ kĩna mũtaratara mwega na mũbango mwega harĩa wanarũgamĩrĩra nĩguo Ngai atũhandire na atũthagathagire na atũharĩrĩirie wega kĩambĩrĩria kana kĩhumo kĩa mũndũ in fact thĩinĩ wa Genesis chapter 1 verse 26 hĩndĩ ĩno Ngai ekuga nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ yani mahanaine na ithuĩ can you imagine riri na glory ya Ngai ndwakĩona nĩ ũndũ tangĩtaũrĩka nĩ simple human mind glory na riri wa Ngai atĩ nĩ tũmbei andũ mahana ta ithuĩ mena mũhianĩre witũ nĩ ũndũ ũkĩona matiagĩthondeketwo kĩndũ ũguo haphazardly nĩ kĩndũ well taken care of ũguo nĩguo tũmbĩtwo nĩ Ngai ũhoro wanakinya hau kũmbwo na mũhianĩre wa Ngai ti kuga atĩ tuombirwo nĩ Ngai tũtuĩke tũkai acha tũtiombirwo nĩ Ngai tũtuĩke angels na ndona nĩ ũgũthikĩrĩirie ngĩaria atĩ rekei tũmbe mũndũ not the word mũndũ ndoigire rekei tũmbe gakai kahana ta ithuĩ kamũraika kahana ta ithuĩ oigire mũndũ you see nĩ ũndũ ũcio tũtiombirwo tũhane Ngai kana tũrĩ angels never ĩndĩ wendi wa Ngai o kĩambĩrĩria warĩ tũkoragwo tũrĩ andũ atheru you know mehia nĩmo gĩko kĩa mũkristiano nĩ ũndũ ũcio Ngai muoroto wake nĩ tũkorwo tũrĩ andũ atheru ngoro free from sinful nature ũndũ wa mũthemba ta ũcio ngoro-inĩ citũ you see mũtireke njĩtĩkĩriai
ndimutaririe undu ucio na ciugo hihi mungia kuigua na njira njegega ikuiguika na njira eo urimi ya ufama, tondu ithuothe uguo tuhana turi arimi. We are farmers. We are farmers. Na mundu wothe uriaga irio agire gukorwo murimi. Arimi kana farmers o ati Ngai ahandire mbegu njega, if you like, mbegu njega o kiambiriria hari mundu. Thina wokire nake mundu akiaguikara eiguite akirega kurimira mbeu iyo wega ikure wega. He failed. You see, mundu agikoma toro wa ngoro, toro wa meciria na toro wa mwiri, nake ngoma ukumutua u, nake shaitani akiwa kamweke kau akimuhanda mbeu njuru ya mehia. Eni undu ni ahitirwo kimuhanda mbeu ya giko. Uhoro ucio wiho muno ti ciugo ciakwa, wiho muno thiini wa Genesis ni kiambiriria chapter 3 verse 1. Riro rigia na ihinda riega ni ugukimenya, na ni njuya mwene muwi uria ahitithirie mutumia na muthuriwe Eve, Adam and Eve, ni mbeu maguthirwo itari njega. That means shaitani agitukania mbeu yake njuru ya mehia hari mbegu njega ya Ngai thiini wa mundu, agicitukania. Mbeu iyo njuru niyo iretwo itindei. Itindei no urite thawani, if you like. Thawani no umeteria ungienda, na ria no urite thangari. Ithuothe we are farmers. Riu ciugo icio ndacigweta thangari na ria, you know better than I do. You see. Na ndiui kana ni uwe ria kana thawani ingikorania na mbegu iria njega, ria ni ritoragia mbeu iria njega. Githe ndukiona ria riagwa waru-ini rigwe mbembe-ini, irio icio ciothe ni guthara ithara kinya mboco. Kwanja mugunda waku ro guthatha ngari uriona tu irio kindu kia muro ni ritoragio muno ni ria. That means mbeu iyo njega, tondu you are farmers like me, igatharara. That means yakuranira na ria, mbeu iyo njega ikaga matunda, ndenda kuga ikaga maciaro. You see, ni undu ucio ti wega mundu gukoma toro wa ngoro wa meciria, tondu thui tu shaitani ni egukugutha mbeu iria njuru ngoro-ini yaku, uthate utharare wage riri, ni undu wina mbeu wa guthwo njuru ya itindie ngoro-ini yaku, mwiri na meciria ni ngoma ahanda ni undu wa toro wa ngoro. Na ndiui kana ni uwi riothe hindi iria mundu atharara na athata ngoro ndakoragwo na maciaro. That is given. Ndirenda kuga ndakoragwo na maciaro ma roho, ndakoragwo na maciaro, ndari maciaro matha. Ucio muthatu ngoro, ucio muthararu ndakoragwo na maciaro. Ndari tha, ndari roho wa Ngai, ndari riri, ndakoragwo na riri, ndari wendo, ndari thayo, haria ari no bunjo na inegene na maundu ma muthemba ta ucio. Ndakoragwo na wega wa Ngai ni undu ni athararite, ni undu wa itindei riria aguthirwo ni ngoma mwiri, ngoro na meciria. Akoragwo kindu kihire kinya itura-ini, ti mucii-ini, ti kuria arutaga wira. Mucii andu makorora maithori, haria arutaga wira no inegene na thina muingi muno, haria ari ona itha ni mutongoria wa bururi
bũrũri ũkahũtwo, ikonie gathũka, ti gĩthomo kĩagĩre no mbukũro igũ, ti thibitarĩ igĩe njĩra. All institutions, a lot of brutality, ũragani, nĩ ũndũ mũndũ ũcio andũ acio nĩ athatu, matirĩ thithi, nĩmekũraga mwana, nĩmekũraga ndũngĩruta meciria maku, bũrũri ũkahana nĩ ta kĩara kĩa inegene. No hĩndĩ ĩrĩa mbeũ ĩ njega ĩtagũthĩtwo itindiĩ, atongoria magoka matiganĩte mĩena ĩna yumaga rũhuho, wanaigua bũrũri ũkĩagĩra, economy ĩkagĩra, gũtirĩ inegene, gũtirĩ ũragani, gũtirĩ wana, gũtirĩ ũrimũ, institution ciothe at least nĩ njega, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũtegũcokera ndarĩkia kũgweta. Na nĩkĩo mũkuona rĩrĩa itindiĩ rĩagũtha andũ acio ndoiga, rĩu maũndũ magĩthũka, ũguo ndoiga kwaga thayũ, kwaga wendo, kanitha kwaga rĩ na maũndũ ta macio. Na nĩkĩo ũhoro ũcio ũkũingĩra kanitha-inĩ, kanitha nyingĩ nĩ ina mathĩna ma mũthemba ta ũcio ndoiga, tiga nĩ gũkũ kwanyu kwega, tondũ gũkũ na ndũĩtĩkĩrĩwa itũra rĩrĩ ndikĩrĩ mũgeni ũguo, na wona ona cinie nĩ cionaga, nĩ ng'ondu ciaragwo, na wona cinie rĩ nĩ cionaga, ũrona ikĩmuramura ta itarona nĩ cionaga, rĩu tũkĩrĩ itũra rĩ no tũkĩonaga. Rĩu tiga nĩ gũkũ kanitha wanyu wĩ mwega rĩ, nĩ ũndũ Ngai akaringwo nĩ tha akamũhe ndungata rĩ, akamũhe ndungata cia goro, nĩrĩ rinda, Ngai akamũhe ndungata njega, aini a kwaya, mwagũtha rwĩmbo wega mũno, anake na airĩtu acio megũtũinithia haha ũguo rĩ, Ngai akamũhe andũ mahotaga kũruta gĩcunjĩ na njĩra njega, tũkagĩa na kanitha wĩna riri na community njega ya compound yanyu, tũkona piũ kũrĩ kanitha ũyũ wĩna andũ mena mũtwe mwega, tondũ kwanja nĩ ũthondekete itũra rĩrĩ mũno, andũ makĩgera haha ũguo, moimanĩte na kũrĩa Kiambu, nĩ monaga andũ acio nĩ maiga itũra wega na rĩa thakara. Rĩu gũkiugaga tiga nĩ inyuĩ, o inyuĩ mũhana wega ũguo rĩ, ti othe mahana ta inyuĩ. Makanitha maingĩ nĩ magũthirwo itindiĩ nĩ ũndũ wa toro wa ngoro, atongoria magĩkoma, wacirika magĩkoma, kwaya igĩkoma, arĩa angĩ gĩtoro kĩu nake ngoma rĩ akĩmagũtha itindiĩ. Nĩkĩo kuona mũtumia wĩna haha wĩtagwo Wanjirũ, ndiũ kana ũrĩ wa mũigua wĩtagwo Wanjirũ wa Okrandi, nĩ ũĩ that is mouthpiece of God, tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra ndigiri, anahũthĩra ndigiri ĩkaria. Nĩ ũĩ Ngai no ahũthĩrire ndigiri ĩkue mũriũ Jesus Christ. Nĩ ũĩ Ngai nĩ ahũthagĩra hiũ iria nduhu acionorithie iria njũgĩ. Nĩ ũĩ mũtumia ũcio aragia na rũthiomi rũrĩa rwĩkuo mũkũigua, tondũ angĩkĩaria ta mũraika aria ta mũtungatĩri toguo twaragia na mũrũ wa ithe witũ rĩ, andũ matingĩnyita. Rĩu no kinya aria ũguo nĩgetha andũ acio manyite ciugo wega. Githĩ ndũĩ egũkĩaria ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa makanitha maingĩ mahana, no nĩ ndoiga exempting this one, tondũ nĩ tũĩ ithuĩ tũrĩa ira tũrĩa itũra. Makanitha maingĩ ũguo nĩ magire riri nĩ ũndũ wa toro wa ngoro, iũndũ na maũndũ. Githĩ ndũkĩũĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mathayo chapter 5 verse 13 yugaga atĩrĩrĩ, cumbĩ ũngĩaga mũcamo rĩ no kinya wĩke atĩa? Ũteo na ũkinyĩrĩrio nĩ andũ, brother. Rĩu githĩ ndũkuona nĩ tondũ makanitha nĩ magire mũcamo rĩ, tiga ũyũ witũ na inyuĩ rĩ, nĩkĩo kuona mũtumia ta ũcio agakĩaria nĩ gũkinyangĩrĩria kanitha thĩ, tondũ andũ aingĩ nĩguo mahana na atongoria aiki. Mĩtugo ĩyo mũigua mũtumia ũyũ akiuga, na ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũmena. Aica we ũmba gũthuri ithonyonera gũtũnjiguĩra
nĩ ũigue mwena ũrĩa ũngĩ wa ciringi ũrĩa kũrerwo na kũrĩa ũngĩ, na mũndũ ta ũcio nĩ ateithagio na andũ gwĩthamba, tondũ ũngĩkĩrwo wĩna gĩko kana njĩrwo ndĩna gĩko, my brother rĩ, ithe ndigũkĩrwo he na mũnene nĩ aranjĩrĩte gũkũ matũ nĩ gũkorwo kwĩna gĩko, na mũnene nĩ aranjĩrĩte atĩ ngĩmwarĩria aiguaga ta ngũmeretie mbĩa, ene kanua ũrĩa kahana. Nĩ waigua nĩ ũndũ wa kũnjĩra the gospel of truth nĩ ndĩbucabucagia maĩ kanua ngatiga gũtuĩka, no ũngĩikara hingo ciothe no kũganwo no ndũngĩmenya handũ wĩna gathĩna ka mwĩrĩ kana ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Nĩ ũndũ ũcio mũtumia ũcio rĩ ena kĩhoto gĩa gũtuonia mwena ũrĩa ũngĩ wa ciringi ũrĩa kũhana, tondũ rĩu kanitha nĩ ithatire, nĩ kũgũthwo itindĩ nĩ ngoma nĩ ũndũ wa toro. Na nĩkĩo mũini ũrũmwe arainire aroiga atĩrĩrĩ, wahota hihi kũndeithia hihi kĩbungo kĩu kĩmwe kĩa rwĩmbo atĩ ihinda nĩ ikinyu Shaitani na andũ ake maũrane na andũ arĩa atheru, tigai gũcũnga ndũgakome toro, araũka narua tondũ wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Paulo na Sila maikio korokoro matietĩkĩrire gũkoma mainĩire Mwathani. Ndũgakome toro, araũka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa. Na toro ti mwega my brother, ona my sister, he kũndũ ndarĩithagia Chris kanitha ũmwe somewhere, ũmwe twaikaraga nake haha mbere rĩ, twaikara nake haha mbere egũikara hingo ciothe aikarwo agekaga atĩa, gũturuka akaringaringagwo nĩ andũ akeragwo tiga gũkoma mbere ya andũ, akarahũka ningĩ akenina ndagĩka ithano rĩ gũturuka kinya niĩ mwene ndwaigua nĩ mũndũ njũĩ mũrĩa ndanarĩithia ndikũmwĩra nĩ kanitha ũrĩkũ ndakora nĩ tatagua, ningĩ mũndũ no gũturuka kamwĩra hingo ciothe mũndũ e haha nĩ ũru mũno gũcũnga, na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũcũnga rĩ ikarania na andũ arĩa angĩ kũrĩa ũcũngagĩra wĩhithĩte na kũrĩa thutha, ĩkaũndũ ka mũthenya no tigũka cua rĩ gwĩcũngagĩra haha na ndekũigua kĩreke ngĩkwĩre mũthenya ũmwe ũgakinya ndegũgĩcokera kaũndũ karĩa amenyerete hingo ciothe no gwatũra no gwĩka atĩ no gũcũnga. Ndĩrenda gũkwĩra my brother, bomu ĩrĩa yanũrirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ andũ mathekire ũguo atheka, rĩrĩa agurũkire ũguo agĩkorana tondũ akĩigua nake ona ũndũ ũrĩa ecekeheirie, na gũkũ nĩ ndona kwĩ kamũrango kehaga gakumĩra nja oire kĩbeti gĩake kahora akiuma agĩcekehia agĩthiĩ. Nĩ ũndũ wa thoni, nĩ ũndũ wa toro na gũcũnga na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Na ndĩrenda gũkwĩra nama aikarire mĩeri ĩyo mĩeri ĩtano itekũmuona. Nĩũĩ nĩ niĩ ndathire gwake Chris ĩtwo nĩ ũrĩgĩte ng'ondu yaku ngĩkĩona nĩ ndigana ici na itanaye niĩ ngĩra ĩno yorire ngĩgĩthiĩ mũthenya ũmwe kahora ngĩmũtũmanĩra ndakoimagĩra nĩ ndĩroka ngĩkĩmũkora gwake. Rĩu nĩguo ndakĩmwĩrire rĩu mwarĩ wa ithe witũ rĩ haha ndwĩkĩte wega, ũrenda kuga no ũtigane na nyũmba ya Ngai, no ũtigane na ũtungata nĩ ũndũ watwamũrĩra bomu. You can't do that. Bomu ndĩkoragwo ĩ njũru, bomu ya mũthemba ũcio ĩtagwo biology, na biology nĩ Ngai waheanire. Mahĩtia marĩa wekire nĩ kwanũrĩra biology mbere ya andũ. Nĩ ũndũ ũcio wĩke wega ũke ũcoke nyũmba ya Ngai, na nĩ niĩ ndakũgĩra na hĩndĩ ĩyo ndĩgũkua mũthuri ũngĩ ndigagĩkorwo ndenyike. Na tondũ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Kenya nĩ akĩriganĩro,
ndeto icio no ukorwo nĩ mariganĩrwo tene. Wona woka ndũkambe kwĩgũtha harĩa warĩ, ambĩrĩria harĩa thutha, o hau thutha, rĩu ũke o kahora ũrigĩrĩrie handũ harĩkũ. Na ngĩkiuga atĩ kwambĩrĩria harĩa thutha, ndiroiga nĩ andũ arĩa me thutha nĩ bomu manũrire, aca atĩ nĩkĩo mehithĩte harĩa mokage kahora, aca niĩ nĩ ũcio ndatari. Na nĩma nĩathĩkire tondũ okire kahora. Ũmũthĩ rĩu twĩ nawe haha, mwarĩ wa ithe witũ nĩacokire handũ harĩkũ, na akoragwo arĩ maitho, ndarĩ etĩkĩra hingo ciothe gũcũnga. Wega wa andũ nĩ makĩriganagĩrwo, o ta ũrĩa mariganĩrwo nĩ wathani wa Moi, magĩcokeria rumbwa wathani. Rĩu nacio nao nĩ mariganĩrwo. Rĩu na njĩra nguhĩ gũkiugaga my sister, ti wega. Toro wa ngoro, toro ndũrĩ adabu na ti mwega. Wa ngoro either nĩ toro wa meciria kana toro wa mwĩrĩ, maũndũ macio mothe ma toro ti mega. Toro nĩ ũrĩa hoire andũ haha gũkĩruta wĩra gwagĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ ũgĩkĩhitha mĩrengeti-inĩ nĩgetha ũkĩhurũke na ũkome toro mwega ũtekũgarimũka nĩgetha rũciũ ũgagĩũkĩra wĩthiĩ ũkĩruta wĩra wĩ fresh. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ, mwana nĩ areragwo wega nĩ aciari mũno, agaciarwo na akarerwo wega nĩ aciari a Kristiano. Mwana akaga kwĩmenyerera, agakoma toro wa ngoro na wa meciria, ngoma akamũgũtha itindĩ rĩa ngoro na meciria. Nĩ itindĩ-inĩ njohi. Ciana ici muonaga ikĩnyua njohi ikomete mĩtaro na maũndũ ma mũthemba ta ũcio, githĩ ndũĩ nĩ ciana ciaciarirwo na ikĩrerwo nĩ aciari wega, no magĩkoma toro. Ngoma akĩo akamweke kau akĩmagũtha itindĩ, na ndoiga itindĩ-inĩ njohi, itindĩ-inĩ thigara, itindĩ-inĩ kũjoina bad company. Nĩ mũthũngũ ĩrĩga kuga mũthenya ũngĩ, bad company destroys good character. Mũgĩkũ wa Ngano oigire wega, ndoigire mũcera na mũkũndũ, akũndũkaga take. Rĩu mwana agaciarwo mwega, agakoma toro wa mwana warĩ mũgĩ, rĩu ũgĩcoka kũrora nĩwe ũrarigia kĩrathi, ndarĩ kĩndũ aharaga, ndatihagia nĩ ũndũ wa itindĩ agũthirwo nĩ ngoma. Ona kana aciari makagũthwo itindĩ, makaga gũikara makĩririkanagia mwana ũcio gũthoma na kũmũtara na kũmwarĩria, nao magekire atĩ onao nĩ magũthirwo itindĩ nĩ ngoma. Ũũ atĩ mũthuri na mũtumia gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warũmwo. Rĩu mũciĩ ũcio ũgĩcoka kũrora no ahanire kĩaga, kĩa ngũkũ. Akagũthwo itindĩ-inĩ ngoma rĩa immorality. Mwana ũrarĩ mwega, kairĩtu kararĩ kega, ũgĩcoka kũrora nĩ gatuĩkire kairĩtu ga kũrora ndathiũ, njĩra cia ũtegi ndathiũ. Kairĩtu simple and easy going. Simple and easy going. Rĩu nĩ mũndũ ũtarĩ kĩharĩro, kũrũra mĩtugo na ciĩko. Rĩu ũgĩcoka kũrora rĩ, mwana witũ nĩ anyitirwo nĩ mavenerio, nĩ anyitirwo nĩ magonoria, nĩ anyitirwo nĩ ma HIV, ukimwi, mũkingo, nĩ ũndũ wa kũrũra. Na nĩ kairĩtu gekinyĩte, kaikarĩte wega mũno, gatarĩ maũndũ maingĩ, ona gatiathiaga ndĩthĩ, ndũngĩonire gakiumagara ke ndĩthĩ. Nĩkekagira nguo ĩna kĩharĩro na kũringa nguo na gũikara wega, kairĩtu kega. No gagĩcoka gakĩrekereria, gakĩgũthwo itindĩ-inĩ ngoma. Rĩu nĩkuo arũme maharaga, kũhara, kuo mathiaga kũhara. Rĩu mĩtugo ya mũthemba ta ũcio nĩ itindĩ, na ngoma nĩoĩ wĩra ũcio mũno. Na nĩ ũhoro wa ma, niĩ ndanona mũndũ mũthomu, na nĩ njũĩ nawe wanona mũndũ agathoma akagũthwo diploma ya gĩthomo, akagũthwo degree, kĩngĩ kĩ igũrũ wa degree gĩtagwo masters, ona kĩ hau mbere hanini ũkaigua mũndũ akũgĩa PhD. Ona na gĩthomo kĩu gĩothe rĩ, agakoma toro wa ngoro na meciria, ngoma akamũgũtha itindĩ immediately. Rĩu mũndũ ũcio akerigwo, mũndũ ũcio akeremwo, agatuĩka kĩnanire, agatuĩka gĩtũnio, agatuĩka kĩremberembe. Nĩ marĩtwa matatũ maritũ mũno na ti mega mũndũ gũkorwo marĩtwa-inĩ macio. Rĩu ũcio akũra mũndũ nĩ witũ na Ngai. Yes, gĩthomo enakĩo
but very useless. Agakĩrwo nĩ kamũndũ kena certificate, leave about diploma. Gataga gũthirwo itinda-inĩ ngoma. Gathomo kau kanini tũthendi tũnini akahũthĩra wega. Ũkona nĩ egũrĩra kaburoti. Ona okorwo nĩ kaburoti ga gĩciko. Gatĩri kaburoti kanini ga gĩciko nĩ gake. Akaigĩrĩra kanyũmba. Kanini ũrĩa kahana. Karonda kamwe nĩ gatimũiragia ngoro. Ũkona nĩ agĩa na mũtumia wake. Makaheo twana, magatũrĩraga na ti twana fani. Twana fani. Karera twana twega. Mũtiaiguire kana ga fani gaciarĩtwo na gũkũ. Nĩ ũndũ wa aciari amwe kwaga kĩrĩa akaheo twana twega. Matirĩ na hinya wa mbia, matirĩ na maũndũ manene. No amarora nĩ meigĩte wega, mena kamũciĩ kao, nĩ marĩa makahũna, nĩ mendanĩte, nĩ mathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Marauma from this glory to the other, marathimĩtwo nĩ Ngai. You see? No ũyũ athomete haha mũrangi-rĩ, mũrangi ũrĩa mũndũ ũcio naguo-rĩ, no warora mũrangi ũroragio na kũrĩ. Ekagĩra mĩhuko igĩikũrũkaga na gũkũ nĩ ta mĩhuko ĩ marima. Matirĩ kĩmwe. Wona agĩthiĩ gũkomba kamũndũ ga certificate mbia na ciake nĩ nyingĩ. Nĩ ũndũ wa kũgũthwo itinda-inĩ ngoma. Nĩ ũndũ ũcio ngoma ahanda itinda, anahanda itinda kinya kĩhiko-inĩ. Nĩ niĩ ndakwĩra ndarĩ thoni. Ngoma anahanda itinda, anahanda itinda thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ. Nĩ ũndũ wa toro wa ngoro wa mũthuri na wa mũtumia. Andũ matũire mendanĩte wega, mũthuri na mũtumia matũraga manyitanĩte. Ndĩrenda gũkũra ta gĩkwa na mũkũngũgũ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Ngoma akamagũtha itinda nĩ ũndũ wa toro wa ngoro. Mũciĩ ũkaharagana, mũciĩ ũgathira. Na nĩ njũĩ nama andũ manatuĩka arata. Aratega me ndũgũ, mainvaitanaga kũrĩa gĩtowero, makorwo me hamwe, mwana na andũ ta acio magakoma toro. Ngoma akamagũtha itinda, ũndũgũ ĩgathira. Ũmũthĩ gũtirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ warumwo. Angĩona ũrĩa akiumĩra harĩa gũthaga mbembe, matigacamanie. Na mahanaga kama chanda na pete. Mwĩtigĩrei ngoma na toro wa ngoro ti mwega. Ũcio akorwo mũthuri kana mũtumia mbere-inĩ arĩ mũndũ mwega mũno, agakoma toro wa ngoro. Rĩu agũthwo itinda mũthuri ũcio ũcio akũigua nĩ ombanire. Na ti ũmwombĩte, athiĩ kĩnarĩ nĩ ombanĩte, athiĩ kamakwa mũhiki, athiĩ na gũkũ gĩtuamba mũhiki. Nake mũtumia taguo aigua no nake nĩ ombanĩte, ũkaigua egũthiĩ na gũkũ nake ekũmbwo, na gũkũ kũngĩ ekũmbwo, nĩ ũndũ nĩ magũthwo itinda. Mũciĩ ũgathũka. Makarehanĩra mĩrimũ, makarehanĩra iũndũ, ciana ikarigwo cirĩ kũrĩ ithe kana nĩ cia nyina. Mũciĩ ũgĩcoka kũrora my brother nĩ wathirire nĩ ũndũ wa toro wa ngoro. Mũciĩ ũkahara. Na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũciĩ. Karĩ ũhoro mwega atĩ according to Psalms 133. Karĩ ũhoro mwega atĩ andũ arĩa maiguaine gũikara mendanĩte. Na gũtikĩrĩ mũnini mũkĩa. Na Japani nĩ ndenyakagwo. Korwo kamwana kau karuta wĩra wega na keyũmĩrĩrie, gũtirĩ mũnini mũkĩa, mũtumia wake taguo. Merere andũ meheirwo no makĩrera wega. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ enda have nĩ ũndũ wa kũrĩra ngoma na kũhandwo itinda. You see? Nĩ ũndũ ũcio andũ acio gĩcoka kũrora mũthuri na mũtumia angĩkĩrĩkia rĩ, ũkona nĩ methahirie, methahia makarigĩrĩria na mwĩrĩ, na nĩ ũĩ mambĩrĩire na roho, makahana Agalatia. Arĩa tũthomaga Agalatia 3 kamũhari kemwe meragwo nĩ Paũlũ. Inyuĩ Agalatia aya ritũ, kaĩ ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie na roho mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Nĩ ũĩ rĩu andũ nĩ marigĩrĩirie na mwĩrĩ mũno. Ũguo ndatarĩria itegũcokera. Mwathani atũteithie tũtigakome toro wa ngoro, tondũ nĩkĩo tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũgathitũrwo. Rĩu tũkerwo nĩ ũhĩtĩtie njĩra, coka njĩra ya ũhoro ũrĩa wa ma.
according to James chapter 1 verse 22 following. Tutige gutuikaga andu a kuigua niguo maandiko mekuga tutuikage andu a kuigua na gwika uria turerwo niguo tukorwo twina maturity. Ndiramwira uguo my good friend nigetha mutigacere na mukundu makanitha macio mangi methahirie ni undu wa toro wa ngoro, that you may keep on keeping on. Idino Ngai amuiguirire tha akamuhe ndungata, nake ndungata mũrũ wa ithe witũ akaheo good membership ĩigĩte wega nigetha mũtuĩke kĩonereria kũrĩ arĩa tũriganĩtie. Mwarĩ Jesu agĩtwĩra tũrai mwendanĩte nĩguo arĩa mũriganĩtie nao mamenyage mũrĩ arutwo akwa, mwatũra mwendaine na nĩ wakĩigua hitho no kwaga gũkoma toro wa ngoro na wa meciria. Kaba ũterũkĩrwo nĩ nguo ũthiĩ ndithi, no ndũgaterũkĩrwo nĩ hakiri na ndũgaterũkĩrwo nĩ ngoro. Note that, think about it. Ini ona ngoma nĩ ageretie kũgũtha mwana wa Ngai tindĩ. Nĩ njũa na thoma Luka 4:6 ekũmũigĩra harĩa igũrũ, kaigĩra mwana wa Ngai harĩa akamwĩra ndiĩ ndirenda maũndũ maingĩ, ndĩrenda ũndurĩrie ndu. Nĩwona mbathi iria ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe na mĩgũnda ĩrĩa na ituamba, nĩwona ngari iria ciothe mĩtĩ ĩrĩa na njũĩ na mariũko marĩa, maũndũ maya magoro ma kũgegania, nĩ ũrona ahiki aya othe ahiki bakũri arĩ othe ũrona ayo othe maũndũ maya mothe nĩ ngũkũhe matuĩke maku kĩũmbe. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda no wĩke atĩ uniabudu unisujudu ũguo tu. Enda kũmũgũtha itindĩ Jesu kũmũtua kĩmwĩra kagiro shidwe no Ngai wiki ũturagĩrio ũndũ no ti ngoma. Nĩ ũndũ ũcio my brother na my sister ndũgetĩkĩre kuonio thĩ yothe ũrĩa ikarĩte na morirũ mayo atĩ nĩgetha ũinamĩrĩre ngoma akũgũtha itindĩ. Kaba ũtũre kwa Ngai tondũ east or west kwa Ngai nokuo kwega, kũu kũngĩ nĩ gũte. Otherwise, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit, everybody say makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Otherwise, God bless you so much. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũmũũria na gĩtĩo, tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyethera.
ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria Ngai ũtũhete. Mwathani, ithuĩ na indo iria ciothe Mwathani tũrĩ nacio we nĩwe ũtũhete. Gĩkĩ nĩ kĩnini kĩa iria Ngai Mwathani ũtũrathimĩte nacio twakũrehera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, ũrĩ mũhothi wa kwĩyendera Ngai, na nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra. Mwathani, tũkiumagara rĩngĩ nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mawĩra marĩa tũrutaga mega Ngai, na nĩgetha Mwathani tuonage cia gũtũigana na cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku, nĩgetha ihote gũtheremia injiri yaku. Ngai ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika, niwe mwega nĩ agatho. Ithe mũriũ ana roho. Amen. Tũrũgamĩte o ũguo nĩgetha mũtungatĩri atuhe kĩrathimo. Nĩtũkũmũcokeria ngatho mũno, and ũmũthĩ twĩna the July babies, nĩ mũico wa mweri. If you are July baby, tuoere guoko na igũrũ ũguo. We want to recognize you. Wairimũ no maina rwĩmbo rũu nĩgetha we celebrate you for this month, si ndio? Yes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear July. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear July. Happy birthday to you. Bless you. Tucemanie kũrĩa boardroom nĩgetha tũtinie keki ya July na Ngai atuĩke wa kũmũrathima. So we thank you so much nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ twagĩa na ngwatanĩro njega. Thank you so much everybody ũrĩa wa participate o ũndũ wothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai arotuĩka wa kũmũrathima. Na nĩ ndona nginya area dean witũ mũtungatĩri mwenyore gũkũ. Thank you for coming and worshiping with us. We thank you so much. Ngai agĩtuĩke wa kũmũrathima na mũgĩe na wiki njega. Mũtungatĩri gatua ũtĩkĩre gũtũhe kĩrathimo. Thengio mũno Ngai nĩ ũndũ wa ũguo wakorwo hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Nĩ tuona Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai mũthemba mwega. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na ngoro citũ, meciria na mĩĩrĩ tũkĩmũtungatagĩra. Thengio nĩ gũtũha gĩkindĩrio kĩega. Na rĩu naniĩ nĩ ndamũnenganĩra harĩ ithe witũ, my brothers and my sisters, nĩ ũndũ ũcio rĩu mwĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ na gũikara na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai witũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, ũũ atĩ mũtũũre mũmenyete Ngai witũ wega na mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru nĩ wega gĩtwarane nawe ũndũ ũkoniĩ ngoro yaku, meciria na mwĩrĩ, ũũ atĩ Ngai arokũhe favor, ũkwehagĩrĩria mĩtino, mogwati, mĩrimũ na ruo rwa mwĩrĩ na rĩothe rĩrĩa woimagara. Ngari yaku, ngari cia mbere, thutha na mwena igatuĩka kĩrathimo, my brother, ona my sister, ũgakinya wega na ũgacoka. O atĩ ũngĩaga kumagara kĩondo kana kĩbeti mũhuko ũtarĩ kĩmwe kĩmwe, ũgĩcoka kaũndũ gakorwo kaiyũrĩte indo to ingĩrĩo, cingĩgĩrwo metha igũrũ irĩo na matigari ma gwĩka maũndũ marĩa ngoro yaku ĩngĩenda. Wega wa Ngai ũroikarania hamwe nawe, my brother. Ngai aroringwo nĩ tha nĩgetha mũtumia waku agwathĩkagĩrĩra maandĩko moigĩte atĩ inyuĩ atumia thĩkagĩrai athuri anyu. Ũndũ ũmwe nawe my sister, Ngai aroigua tha nĩgetha athe mũthuri waku akwende ũrĩa maandĩko maroiga atĩ inyuĩ athuri endagai atumia anyu na mũmamenyagĩrĩre, na inyuĩ ciana mwathĩkage nĩ aciari.
thiĩ na wega na tigwo na wega itikũgira tũkaroka kuonana hĩndĩ ĩngĩ tũkĩigua ũrĩa igũrũ rĩroiga mwena ũrĩa ũngĩ wa ciringi. Otherwise, God bless you. Ũikarage na thayũ na ũikarage ũkenete. Na tondũ thaa mũgwanja nĩ ciakinya cia kũrĩo, niĩ ndagwĩtĩria appetite kũgũtha mĩrigo kũgũtha ũtarĩ na kĩnyiria, nĩgetha ũhũne wega tondũ kũrĩa nĩ maandĩko tũrerirwo nĩ Isaya 19 mwanjigua mũnjathĩkĩre nĩ inyuĩ mũrĩrĩaga indo iria njega, na nĩ ũhoro wa ma tondũ ũhitie kĩnyiria ndĩnoraga. Ngai akũhe appetite ũkarĩa ũkahũna ũtekũira ngoro na wĩna thayũ wa mwĩrĩ. Kĩrathimo kĩu kĩhana oro ũguo tũhũ wona hena kĩhoto kwamũkĩra tondũ niĩ nĩ ndoya gĩakwa. Otherwise, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit, everybody say makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu tondũ kĩu kĩrathimo Ngai gĩathiĩ direct na nĩ ũkanjũria. Thank you so much. Rĩu kĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Hallelujah. Amen. Thank you very much. God bless. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Mwega na